Thutha wa ndũgamano kwa ihinda gatagatĩ ka mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩu Ababu Namwamba, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ Paul Otuoma na ambunge angĩ kuma gĩcigo kĩa Western, atongoria acio macemania gĩikaro-inĩ gĩa kamĩtĩ nene ya kĩama kĩu. Mũcemanio ũcio wa Wagatatũ ũkĩgomithania kamĩtĩ nene ya kĩama kĩu rungu rwa mũtongoria wa kĩama kĩu Raila Odinga. Erĩ acio Namwamba na Otuoma nĩ megwĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ kĩu. Ũhoro kuma gĩikaro-inĩ kĩu ũkauga atĩ ambunge acio nĩ makinyirie mateta mao marĩa makoretwo magĩikia, Ababu akiuga atĩ matikoretwo makĩheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Namwamba nĩ akoretwo agĩtetia kĩama kĩa ODM akiuga atĩ nĩ aimĩtwo hinya wa mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ kĩu, ũndũ ũrĩa atemanirie gĩikaro-inĩ kĩu. Ona kũrĩ ũguo mũtongoria wa kĩama kĩu Raila Odinga nĩ arerĩkana kũrakario nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kwanĩkwo gwa kĩama kĩu nĩ ambunge acio handũ ha gũkinyia mateta mao kĩama-inĩ. Na thutha wa mũcemanio ũcio atongoria acio makauga atĩ nĩ maiguithanĩirie njĩra cia kweheria ndũgamano iria ikoretwo ho, gĩikaro kĩngĩ gĩtanywo kwambĩkwo ica ikuhĩ. I've decided that there will be another meeting in the future shortly. We have discussed a framework for handling emerging issues within the party, that those emerging issues will be handled. Raila ningĩ nĩ arerĩkana gũtetia Namwamba kumana na kwaga kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya kĩama kĩu, ona gũtuĩka Namwamba nĩ eteteire kuga atĩ nĩ akoretwo na mĩhang'o yake kĩũmbe. But those issues were not on the agenda. What we have discussed is the framework of how to resolve any emerging issues. Ona video ĩkĩonania Namwamba agĩtetia kĩama kĩu nĩ ĩrerĩkana gũthakwo hĩndĩ ya gĩikaro kĩu, ona gũtuĩka Namwamba akauga atĩ towe ũkoretwo agĩtetia kĩama kĩu na ningĩ nĩ kĩhoto gĩake gũkorwo agĩka ũguo. We don't live on Mars or Pluto. The issues are in the public domain, and without preempting any discussion of those issues, it is sufficient to say that a framework has been deliberated upon. Atongoria acio kuma Western ningĩ nĩ megwĩtĩtie gĩikaro gĩa kĩeheri na Raila Odinga, ona gũtuĩka amemba angĩ a kamĩtĩ ĩyo nene nĩ marerĩkana kũregana na ihoya rĩu. Ona gĩikaro-inĩ kĩa mbunge, ngwatanĩro ya Jubilee nĩ yambĩrĩirie gũcokia amemba a kĩama kĩa ODM arĩa merĩga kwamũrithio kĩama-inĩ kĩu kamĩtĩ-inĩ cia mbunge. Mũmbunge wa Gatundu ya Mũhuro Moses Kuria nĩ andĩkĩte ihoya kĩeherie kamĩtĩ-inĩ ya mbunge ĩngĩ ũkinyanĩria kanya kau akĩandĩkithia mũmbunge wa Kilifi North Gideon Mung'aro ũrĩa wahamũrithirio kĩama-inĩ kĩa ODM. Parliamentary rules, the standing orders are very clear in terms of nomination to serve in any committees of the House. But be it as it may, we are not seized of that matter. Ona ambunge angĩ a Jubilee nĩ meranĩire maya kũheana iturwa ciao kamĩtĩ-inĩ cia mbunge kũrĩ ambunge angĩ kuma gĩcũa-inĩ arĩa mahamũrithio kuma kĩama kĩa ODM. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.